Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Rĩngĩ mũno twacokera itabarani kwĩgwatherũka niĩ ngetwo Mwangi wa Mũnũku na tũrathiĩ na mbere kwaria na mũthuri wetwo Alex Mwangi wa Mũkũrũ na njigua andũ makiuga atĩ etagwo Mwangi kanyoka hi na ũndũ ndigwĩciria nĩ Kamwangi rĩngĩ rĩu nĩ Kĩmwangi ka nĩ Mwangi rĩu tondũ nĩ yakenehire rĩu rĩ twatiga nyeki nayo noga ndũgũtua nyeki rĩngĩ nyeki no ũgatwara ngũnia 15 ngũnia ĩmwe ciringi 15 na hĩndĩ ĩyo Mwangi tũgũtua ngũnia cigana 5 rĩu kona tisi no aheo ciringi 70 na rũciino ndekaga rĩ ndambaga gũtahĩra mũtumia ũcio maĩ ũkamũtahĩra maĩ na hurumbarũ mĩtũngi ta 7 haraka ũgathiĩ itatu ũguo maĩ mau hĩndĩ nĩarĩhwo kana maĩ mau gũtirĩ kĩndũ arĩhwo maĩ mau nĩ ũrĩhwo na cai na tothi no yakĩrĩ njega tondũ ya kũhaka ari moyo kone kwa tothi yako ba kũhaka ba maĩ mĩtũngi 7 waheagwo na tothi ya tothi mwambia cigana hĩndĩ kũhaka ona ndingĩmenya uma mbia cigana icio tondũ ndona tũrandia ti ndagĩka mathabu no wega mũtura tondũ nabatanie ndenda rĩrĩ ndenda yambe hũne hote gũtua nyeki tondũ na breakfast ĩyo rĩ iraruta ku hĩndĩ ĩyo gũtarĩ ngai ũgakĩrĩhwo ĩyo nĩ tothi na cai ũkĩheo tũkira twĩrĩ kera ngai nĩ wega ũkomapa ũkora ndũhinyĩrĩirio ndarũmbagio tũgiũ 10 ngirathi rĩ na tũthia kwako gĩbaũ rĩ icio nĩ 40 nĩ wĩ mũrĩhe wega ndĩrarĩhĩtwo kakiuga no imbere na gwĩciria mũtũngi hĩndĩ warĩhagwo kĩng'ori no wega mĩtũngi 735 wakona change yake ya 5 nĩ ndeithirie yake mũrathime nĩ wakĩndia nĩ wagĩtua nyeki kuma wathiĩ kũ Mbona ngwĩre wambe wona ndatua nyeki rĩ ndatuire ndatua kũrĩa Karen ka Don Bosco ũratua kũndũ Mr Mwangi rũgiri-inĩ nyeki nene rĩu watua rĩ no make sure gũthi tene tondũ ĩkinya thaa 5 yagũrũka ndũkahota gũtua rĩu ndeka rĩ nĩ ndĩgacoda ga softa kaumĩte kuo ndagũra softa na mũgate nuthu ndohada ũgĩbangara no gacaini wanyu haha wathi harĩa ikinya thaa 4 na nuthu rĩ ũgebanga ũgĩa na kahinya ya kũrĩkĩria ngũnia ici igĩrĩ ũgagĩtua njũrie rĩ nyeki ĩno rĩ kũu Don Bosco rĩ ndigũkũĩ au gũkĩhenania nĩ kũgũra mwagũraga kana nĩ gĩthaka mwathiaga gũtua nyeki nyeki ĩno rĩ kwanza ũrĩa hekaga rĩ hena gĩthaka kĩarĩhagwo ciringi 10 o ngũnia o ngũnia 10 ugacoka rĩu kondo gũtua gũkũ gũkũrĩhwo rĩ koguo nja ndũkũrĩha we wakoragwo tũmĩtwo gũtua nyeki nĩ nderwo oya nĩ yake nĩ yakĩrĩhagwo na no wega ningĩciria ngona atĩ nĩ nyeki ĩno to area ma na nĩ ngirini reke njĩke atĩrĩrĩ tondũ marona haha biũ nĩ 70 rĩ reke njĩke atĩ ici 50 hote gũsave ndĩrona ya kũrĩha no mbeca cia gũthiĩ kũgũra nyeki no rĩho 10 na cia gũkuithia ũyũ ũkũhire wĩra rĩ nĩ ekũhire mbeca gũthiĩ kũgũra nyeki wacoka wakinya kũrĩa watuĩka mũnjanjo rĩu ndona atĩrĩrĩ haha nĩ ũhũthĩre hakiri tondũ ndũkĩrĩ na ũrũ bora mũtuĩre nyeki kirini no mĩherie otere kũrĩa ngakiuga atĩrĩrĩ ici 50 rĩ nĩ ndĩrĩgũraga kamũgate gaka na softa hote kuona atĩ nĩ ndĩrĩ save 50 area rĩu he 70 area he 70 area save 50 kĩ ĩmwe na nĩ manĩguo ndagĩkire ngĩthiĩ ũguo mĩeri igana ũyũ ũcio naguo ngathiĩ kana nĩ ng'ombe ndirie ũgĩthira no menji no ira ũkĩrĩthio mũkorwo ũkĩrĩra tutigũtua nyeki kuma next week anga wĩndira tũgombe rĩu ngĩkiuga haithũ ngĩmwe mathe Ngai akũrathime nĩ wega nĩgaita kau wanyitĩrĩra ni ndima na reke ngwĩre Mr Mwangi ona haha Ngai akũhete ruta wĩra wega ũguo rutaga na wĩigĩrĩrĩki na wendo no ngĩtũka atĩ no ume haothi hangĩ rĩ nĩ wega kwĩra mwene niĩ nĩ ngũthiĩ kahinda kana reke drain mũndũ ũguo nĩguo njĩkaga niĩ ndithiaga matharaũ tondũ kumagwo nĩ gũcokagwo na njĩraga andũ ndũkaringithia mũrango ũkiuma nĩ ũgũbatara ũgĩcoka nyonaga angĩ mambata ũguo akinya ngathĩ akamĩgũtha akamĩringa ũguo akamĩtha iteke we nĩ ũrĩbatara ũgĩcoka akaringa thĩ ta ihiga yes nyeki rĩ nĩ wakĩrwo ng'ombe nĩ ciathira koguo rĩ ngĩkiuga haithuru Ngai nĩ ũkĩndemera njĩra niĩ kuma hau brother ndandĩkirwo mũkawa ũngĩ no wacoka rĩu mũno rĩu ningĩ no graduate ningĩ rĩu ndandĩkwo rĩu permanent kũrĩhwo kĩmweri no ndĩrambata kengwĩre brother mweri wa rĩo mbeca na hĩndĩ mweri rĩu hau ndĩrarĩhwo mweri ndĩrarĩhwo 1600 ngiri ĩmwe na mara maigana matandatũ ndika ndarĩhwo icio nĩ kĩndũ 55 per day no ndĩrambata Ngai no mwega
haithu na nĩkĩo haha wega waho rĩ ona ikĩrĩ hau ũguo rĩ hau nĩho ngũrĩa ranji na sapa cio ndiratarĩrwo warĩa ũkomapa hĩndĩ ĩyo rĩu ngomapa nĩ mũkawa nĩ ndĩraruga kuongerera chapo hau ũguo ona ko chapo nĩ ndare rĩ nĩ mboco ciothe itigĩ ndare ĩmwe kuo ndũrĩrĩa ũgakĩũmapa wala kũruta wĩra chapo cio ko nĩ ndare chapo ko ndare icio chapo arĩa nĩ ũkũrĩha koguo icio nĩ ũruga no citige ũguo rĩu marĩa ngima kana nĩ ũrĩa ngima na mboco na mboga na twarĩ na riri ũkĩra bara ya chapo ngai nĩ wĩbanga na ngima na mboco na mboco icio mwĩtĩkĩrie no chapo kana matumbĩ icio ũkĩgeria nĩ warĩha rĩu ũgũkora warĩa kwa 16 16 per month rĩu ũrĩa ndekire rĩ niĩ ndarutire wĩra hau nĩndarutire mĩeri 6 nĩ wathire hau nĩndageria tondũ nĩ hahurũka wega na nĩ kamũkaga kĩrathi na nĩ ũrahũna ũkahũna no naho gũtigarĩ hatarĩ challenge Mwangi witũ rĩu naho hau ndokĩrathi na Sara gũkoma rĩ ũrĩkoma thaa thita nĩwe mũhingũri wakie njiko ũhingũre ũrute wĩra na gũthiaga na safety wauma haha nĩ ũgũthiĩ mbere niĩ nĩanjĩhokete nĩ ũkũrĩharĩhia kuma hau nĩ ũgũthiĩ kũrĩa indo-inĩ o we kuma hau hwainĩ ningĩ gĩthaa gĩa cai gĩakinya ũthiĩ Dagoretti Center ũgĩre iria handũ ha iria rĩarehagwo na gĩakũkwĩra Mwangi witũ niĩ ndanogete toro ka accumulate ũkariganwo nĩ ũrĩa ũĩ niĩ ndacũngaga na njĩra wakũrĩa ta njohi he ndakinyaga ũrathambia indo ũgebatithia puo alafu ũgokĩra ũkehura maĩ ũgathiĩ na mbere bara ti kwenda nĩ maĩ ũkũgwagĩra rĩu ũgokĩra rĩ ũgokĩra ũgathiĩ na mbere na wĩ kamea ingĩaga mwana nyo kabi no ngaumĩra no ngainũkia itaha ngeyũmĩrĩria nĩ ndio umĩte he kamwe kanyo kabi kana warĩ o ndio kamwe kanyo kabi bado ũguo ndio kamwe kanyo no akĩrona riri no na riri tu kamwana gatarĩ na maũndũ maingĩ kĩrĩa Ngai andeithia ndinyuaga njohi thigara ndũ Ngai nĩanjehire maũndũ macio kuo na kĩrĩa ndona okorwo nĩ ciringi 50 rĩ nĩ ciandeithagia rĩu ndekire rĩ ndambire mweri ĩrĩ ndaruta rĩ ngĩthiĩ gĩcagi ngĩgũrĩra mũtheka mũbuto na mathĩkĩrinda na karaba mangĩrwo wacoka Nairobi ekirwo ũguo twĩra matagĩthwo wone wega ngĩthiĩ ngĩruta wĩra hau wega biũ ndiragĩra rutĩte mĩeri ĩyo yothe na ruta ĩtatũ ĩrĩ Garissa-inĩ ngĩruta igana 6 rĩu mweri wa mũico rĩ ngĩigua nĩ ndanoga niĩ ĩnĩ nĩ ndakomaga ngĩthiĩ na njĩra toro kuongererekeire ndũrona mathaa ma gũkoma na mĩnoga gũtirĩ ofu Sunday to Sunday mũndũ wa Ngai niĩ ndakomaga ngĩthiĩ na njĩra oi tondũ no ngũthwo nĩ Ngai reke nyambe ngomerwo kangereka 20 njoke njũkire mwene mũkanda kũria wĩkũ hĩndĩ he ndakomire gĩũkĩra thaa 2 na iria ngũtwara rĩa ngaruge ndĩrabutirwo na ndirĩ thimũ ndiarĩ nginya agathimũ baba rĩu mwene rĩu arigoti mwanake nĩ kĩonire kagũthiĩ tenereria koguo rĩ kanyathi na mbia cia iria kagũthire na mbia cia iria no nĩ oĩ ndarĩ mwĩhokeku no arigoti nĩ kĩnyonire rĩu rĩ nĩ atangĩkĩte mũno no ndoka rĩ ngĩmwĩra niĩ reke ngwĩre boss niĩ thire nĩ ũndũ wa toro ndakoma rũĩ kĩndegwa nĩ ngũgwa niĩ ndokĩra thaa 2 ona iria ndokire ĩbũĩ ũguo no ngĩmũne mbia ciake gĩkorwo nake nĩ hangirie ĩ agũra rĩa bagiti no wega caindĩ wanjuirwo no ndiacahĩte mũno ndĩmweheaga ngĩnjia kũheo twabuati twa Sunday ngahurahurũka akĩona nĩ mamwanake ũbiũ rĩ tigwĩtua nĩ mũnogu ngĩnjia kũheo twabuati twa Sunday ũguo tũkĩhota gũtwarana wega na ngĩnya marathi mũthuri nĩ andeithirie kuma hau Mr. Mwangi nĩ ndarutire wĩra ũcio na ngĩrĩkia wega ngĩmwĩra rĩu rĩ mweri ũyũ ũngĩ ũgũthiĩ rĩ ithe wa Wachira wethe mũndũ ĩ nĩgetha at least ndĩmuonie wĩra ũrĩa ndutaga ĩ arũgama ithenya tondũ ndaigua niĩ nĩ ngũthiĩ gũthoma ndĩrenda kuongerera gĩthomo ĩguo ndamwĩra tondũ rĩrĩa tũtigane na kĩa ũru imwe nĩ ngwenda kuongerera gĩthomo ĩ na ndakinyĩte ĩ nĩgetha at least upgrade kidogo ĩ ngĩna matari maigana ona ĩ hote gũtwarana mũtũrĩre na tũkĩiguithania na nĩ andeithirie no mahĩtia ndarĩhirwo nuthu 16 ndagũthirwo 8 na bana mwĩte wega na gĩtio tondũ ndakĩre tũbea tuothe rĩu ndarĩu atĩrĩrĩ rĩu Alex rĩ nĩ tũrĩhire ngakĩ tũrĩhire mboco ndĩna thirĩ wake gũtarwo thirĩ wake haithuru tũtangĩendea ciothe ma hatirĩ ona ndingĩ ndaragĩte marege ngĩkwĩre ma no gagĩkombe kĩmwe
No wakire cabaci no ndũhetĩkĩrĩtio kũrĩa cabaci. Kana ndarĩte cabaci ya ithuru. No wega njete ndina ũru ndigũtunyĩte we wathiĩ nĩ ũkagĩra mandanairwo manana nĩ ndirikana ngĩmwĩra no wega ndarĩhwo rĩ nĩ ndarĩ na toro rĩ ndakomire thikũ 3 itegũkĩra ndarĩ ya ngomete abaibũtie kũngia nĩguo ndamera njamba icio ikara nacio nĩkĩo na njamba ĩno maneno nĩ ndamera nima nogete toro tarĩ woneka ngĩkoma thikũ icio itegũkĩra mwĩrĩ ũkĩigua nĩguo atĩ ndacoka kainya ndacoka muoyo kuma hau ndakarĩa thikũ ingĩ 2 njamba ĩno twaikara yetagwo Mwangi rĩ ĩkĩnjĩra atĩrĩrĩ ngĩmĩra atĩrĩ brother rĩu wĩra ũgwendagia ira tondũ nĩ aubĩte thambutha-inĩ ĩgathiĩ iratũ ngĩmĩra rĩu rĩ ko ũtangĩnyua nĩ wĩra ũyũ wa iratũ ĩ ndio ikara ũguo brother ndĩna magana rĩu ndigĩtie 7 nĩ ndarĩa 50 ndamĩhũtha kũguo kidogo ndanake ngwĩra mũndũ wa Ngai ngĩmwĩra atĩrĩrĩ rĩu ko ũtangĩnyonia wĩra ũyũ iratũ na 750 ici ndigĩtie nyambĩrĩrie hauma rĩu wendagia iratũ gĩkomba kana arutaga gĩkomba akagũra mũtumba agora anga cia 50-50 agoka kũrĩa ndagurĩti agaciendia igana rĩu wamwĩra kũ nĩ ndeto ici wĩra wa kwendia iratũ nĩ watwara gĩkomba rĩu rĩ nĩ ndatwara gĩkomba niĩ gĩkomba na ndiamĩũĩ ndathire ũguo kanyonia ngona twathia kuma railways ũrĩa tũigaga ndĩ ngari cia ndagurĩti twaikũrũka ũguo marigiti ndio ndamenyaga no ndathire ũguo rĩu ũkĩona arathi step akandiga thutha akona tũthiaga nĩ ndamenya rĩu rũciũ ngĩambi gwĩtwara tekwĩra atĩrĩ Mr. Mwangi 750 rĩrĩa cio kuoire tũcigana ni ndambire kuoya cia gĩbaũ 20 bob gĩkomba nĩ kũrĩ iratũ gĩa gĩbaũ no nĩ hĩndĩ ĩyo rĩu thaa ici ndikaĩtwo kia mũndũ mũnene kana mũnini wagũra cia ndore mũndũ mũgima ciarĩ days gĩbaũ 20 bob ũgoka ũgagĩthambia wega ũgakĩrũgamia wega biũ ũguo ũkendia 500 3 no reke ngwĩre ũmenye haingĩ iria hĩa tondũ open air market riũa rĩrĩo rĩu rĩkambũra cũrũ kĩu either nĩ wendie gĩbaũ kĩu kadote icokie capital nĩ hakinya andũ ũkĩruta ũguo iratũ ici mũigana andũ 3 hamwe mwĩrore ino raigua ũhoro ũyũ tũrarĩgana andũ aigana 3 ũrakora rĩu ciaku rĩ nĩ ta iratũ twendi no igĩte na iratũ ta igana rĩu ũrĩendia kĩwe to ngai akũiguire tha rĩu mangĩenda ndĩthagio gũhaicio twendi mũndũ amenyaga atĩ ciake na cio ũrĩa ũngĩ gũtirĩ mũndũ ũrigagwo nĩ mbũri yake gĩkwĩra Mr. Mwangi ona gĩcagĩrĩ ona andũ mathiaga rĩngĩ nĩ mbũri rĩ gũtwara mũnanda rĩ gũtirĩ ũngĩrigwo ona kana karacirĩra mũndũ nĩ oĩ mbũri ciake rĩu iratũ gũtirĩ tukamũthĩ gũtendetie kana gĩkendio no ndũrameka nĩ nĩguoca Ngai gũtirĩ gwatukana rĩu ũkorwo mũthĩ ti mwega no ndendagia ona korwo nĩ kĩmwe ngona gĩa kũrĩa ũhũthũ ona thate igũrũ cia kũrĩa na ngĩkwĩra Mr. Mwangi ũndũ ũngĩ ngũthekie ma na ngĩkwĩra mũndũ ma haraihu nĩ hakinya ũkona rĩngĩ ti mwega mũno nĩ mĩrĩra mĩũmũ kidogo nĩ majanuari iratũ yao cia cukuru wendo na cia cukuru rĩu ũkorwo wendia kĩmwe do you know twarĩaga mandathi merĩ ũkamatinangĩrio ĩkĩrwo gĩthubu kĩa mboco ũgacomerwo ĩtagwo rĩrĩ ĩtagwo chafuga ũkarĩa chafuga wagũrwo nĩ mboco igĩrĩ ũkagata warĩa njamba protein tumĩte kũraihu nyama na mboco no ũndũ ũgacoka gũtha ikombe 2 cia maĩ ũkaindeka hau ndeka korwo ĩ sawa rĩu ma ũkiuga atĩrĩrĩ kũrĩa ũru gũtikagĩria ngari ya wega tumĩte kũraihu rĩu hĩndĩ ũrĩa ndikĩra tũgĩbaũ gĩa 20 bob ũgũtũra hau rĩu nĩ ngĩapugĩrĩndaga nĩngĩapugĩrĩndaga ũguo ngĩona rĩu ningĩ mwaka ũcio wathĩa tondũ ndarutie mĩeri 10 rĩ mwaka ũyũ ngĩanjia gĩa 50 ngĩona gĩa 50 nĩ kĩegega ĩ kĩndũ mbũrũ yani he macũrũ maigana ũguo cũrũ wakua ndũmbũrũ 8 ikaihũra ngonia kĩratũ gĩtagwo ndũmbũrũ kenda cũrũ ithĩtaga nginya hau gĩkĩrwo mũndũ ndĩrĩ days na mangĩ mahana mabuti marohwo kĩo nĩ kĩarĩ gĩthaka mũkĩarĩ na tarĩ mahũa no nĩ ndũmbũrũ yani nĩ gĩcũrũ kĩraihu ti kĩritũ no kĩigana ũũ mũno kĩendaga kĩrwo nĩ ũndũ wa hakuhĩ kidogo makamba matĩra wakĩendia igana rĩu nĩ ũthiĩ ũgĩre ũke ũthambie ũkaharĩ gũtuma hanini ũgatumatuma ũthiĩ ũkendia igana mũndũ wa Ngai Ngai no mwega rĩu ũiguaga gĩkomba wa mandũmbũrũ mũndũ ataragio na irora rutaga okona mĩtungo oka rĩu nĩ ndawa wa mandũmbũrũ tondũ banjũĩ tondũ tiothe maragũra kĩratũ gĩkĩ no rĩu ndagwa nĩ ũhinyĩrĩrĩku wa mbia ti kwenda ndakiuma hau Ngai nĩ andeithirie iratũ wendirie kaigana atĩa my brother iratũ ndaciendia mĩaka 6.5
6.5 years. Wakima kore kwa kuruta merita datu na wadia itatu rĩu ningĩ 6 years. Nĩ gĩatũmire ikare iratu-inĩ ũguo. Rĩu rĩ ndio ndũngĩrũ ndoi mwega tiga ũcio. Rĩu rĩ ndenda tũikirie no ndenda tũcokerie ũnjire atĩrĩrĩ. Nĩguo iratu wendia cia 50 mĩaka ĩno yothe tandatũ na no agĩthire wambatĩte nĩguo Mr. Mwangi tondũ nĩ tira tũkĩendagia nĩguo kũrĩa tũracemania tikira tũrendagia nĩ horo wa na kĩro nyine kĩai na goro no tũtigũkiuga kĩai na goro mũno nĩ tondũ no kĩrakĩgũrũkire nĩguo tombe twĩkire tũgĩcokeria rĩ nĩ ũkĩnjĩra iratu rĩ kana ũrĩgĩa 50 kana wambatĩra kuma na harĩa wathire kumania na na nĩ reke nyambe nyue gathubu haha watũgĩthiaga thengi mũno mũroreri tabarani kũgwatherũka na wakĩigua haria uri tikuga rucio niho gakorwo ho na ndirakwirire haria urare last year mwaka wa 2019 ndugukorwo hau ni uguthie na mbere indo ni ukugĩa ni ukugacira tondu indo ni baba kana ni ngai ukiheana twambe tuikirie tugicokerie tumenye kana mugeni witu niwe Alex Mwangi wa Mukuru ati hindi yo oigeneta Mwangi kanyoka bi kana agwiturira tuine kana eguthie na mbere twambe tuikirie o hanini nituracokereria Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ.